ngatho mwirereri wito wa Mombis TV na oho live ni ya mundu gwitwa paxton wa Gunya na ngakunyita ugeni muthenya wa umuthe ni tondu tukiri na mugeni wa mwanya muno na ndamwetha mahinda maya motuku tondu mwanake uyu ndonekaga ndagwa ndimunyita mateka thaici tokorwo tugikiaraniria nake meri kana matatu na ngaguthaitha angikorwo subscribe ite o subscribe na ndukaume hau nigetha umenye mundu gwitwa Paxton TV wega. Paxton, uhoro waku? Ni mwega biũ. Ni ndi chonjo. Njagirite muno. Eni. Watinda atia umuthi? Ni ndatinda wega muno. Eni. No wira. Hapa kule guthio guo. Ogugitha ngima kana kuhita ngima. Eni. Oh, na Paxton like twambe tuthi hari undu uria most aturehe muthenya wa umuthi ni urutaga wira mwega muno na reke ngwirire live ine na andu ni makoretwo makinotice wira waku uria muragikoragwo mukiruta na mundu gwitwo DJ Sonny M na ni muragikoragwo mukiingila live mwakorwo mugiteithia andu na ndona to postite niki aten ngaposi guteithia andu kuingila live Uthi live na guteithia andu asa deposite na nditigite no ndirathie na mbere eni okay nitwa ikorio tugikuona muthite na DJ Sonny M na mwekorwo mugiteithia muthuri ni ndirenda uteka rugano kau before tukumenyete wega niguo muthuri etagwo Mr Simon wa kuria kundu gwikaini ta kigumo kiia ngoro muthuri ucio aposte bica ciake cia postitwo ni andu makoretwo mathiite guteithia brother yake na mathiite kumuteithia tondu ari na thina wa meciria no makinya kuria magikora kumbe hena mundu brother yake nake riu Mr Simon niwe wina thina makiria tondu makorire arakoma handu thi wona arakoma rungu rwa nyumba yake yagwire tene na gitumi kia akorwa rimetwo ni gwaka nyumba iyo ri tondu ari na thina onake wa meciria na bado ari omurwaru yani ari na thina ucio wa meciria niguo gukurwara na bado ari ona mathina matiganite koguo ndangihotire gukorwa akiakira nyumba iyo no riu for now ni akorirwa ari cover tondu ndakiri na kawira ri riu nikio twathie ithuĩ tuona bica icio postitwo tukienda twituika concern na tukienda kumenya niki riria twathire hau twina DJ Sonny M tukihutio muno na tukiuga reke tuteithĩrĩrie muthuri uyu koguo na mugithi kou bica ti cia muthuri uyu mwakorwo mukiona bica ni cia muthuri uyu tuonete riu cia tuone icio nicio tuonete riu icio iria cia postirwo ri ni andu aria mathire guteithio uyu ri magikora Mr Simon haria komaga makihura bica magikira kou nenda-ini yeni na ni mwakinya kou ni mwamenya rugano rwake hihi niki giatu thina uyu wothe wacungiririo niki muthuri uyu ri wa mbere ni gugite ari murwaru ari na thina wa meciria niguo ucio na bado ari na thina mundu wina thina meciria ndangihota nginya kuruta wira na gutie mundu ngiroraga iguru tondu na ciari yake ni akuru koguo gutie mundu ngiamuteithirie eni tondu na meho matieteithitio na wenyewe eni na live ni yaku ri kana ya DJ Sonny ndona wikirite ciana cia muthuri ucio kana mutumia wake yes muthuri ucio bado na family ndari na family koguo nikio tari wona nikirona tutiikire tondu arwarire kuma thukuru for around form 2 niguo arwarire kurigana rugano rwake ruria tutariirie koguo na ndarikirie nginya secondary riu akigia thina ucio wa meciria na ari nginya mundu mugi muno koguo na thukuru ndarikirie riu ndari nginya akorwo na family no for now thaa ici niarikavite riu ndigikio thaa ici ndari kana ni gukorwo akigethea family kana ni kugia family yes it's never too late no wendiage riu ni kurigana na wendi wake riu no kwendecide ndingiuga thi no nyende agiete no gwituira itua by the way eni okay ni mwathie ni mwaingira live ni mwamuteithia na gwatuika tuona nginya mundu gwitwo Karango wa Muraya akiheana mabati nyumba ne kureka nyumba ni kurika riu nyumba na ni ndiku turikite kila kitu na nikio tugakorwo tukimihingura muthenya wa Wednesday agiko ndirikite tuthiga mihingura na tondu ni arikire na andu magiteithĩrĩria muno gukona ndicio kinyane magisupport muno nikio tugamihingura muthenya wa Wednesday eni na niguo date na niguo mweri 28 in the day after tomorrow kireke tukiingira igongoni-ini riu ria muthenya ucio wa Wednesday maundu maria hihi andu mangikorwo magitanya muthenya ucio ni ta mariko na hihi ri indo no menya no mukorwo mwakite na ringi muthuri ucio no korwo hetu indo tungi angikorwo agibatara hihi mafans maku hari magoka no nyende mahe direction umerekire hihi mundu thaica angikorwo agibatara no gitwire MC no na ini kana magakorwo kuo niguo wow niguo akorwo na nitumbangi muthenya ucio
nitubangi ni gwakorwo muthenya wa mwanya muno ni tondu tuharirie maundu matiganite tugakorwo 9 tugakorwo na muiritu nyendete muno itagwo Royce Mwangi na akorwo kuo tugakorwo na mundu itagwo Stan Ranjos tugakorwo 9 matiganite angi nginya angi mutoi mukamona muthenya ucio tugacemania na andu ta Cucu wa Nyox na ko muthenya ucio yes andu matiganite tumaharirie maundu manene muno tukahunjirio ni muhunjia witagwo Pastor Paul Buthia no akoria kundu kuikaine take ona kiumite ku kigumo no gatuhunjirie muthenya ucio na MC wa muthenya ucio ni Karango wa Muraya. Wow. He kiria hi andu mafans maku magikorwo magikenda gukua muthenya ucio amagenda rengi gukuira muthuri ni wakete nyumba igutikire kindu ringi indo mutakihotete gwikorwo mukio by then tutigetie indo taru ndamenya muthi taru ndi gukwa Mumbi TV ni ndamenya ha ni nguma na karingi kametha kamgo mutwarira tondu ni arabatara kametha na ni arabatara indo cia nyumba koguo wi hau uguo na renda gu support neza support ajoga yamo ne gukurathima na nini gokana kirgo kana kini we ona muthi taru muthi mattress kuno kwina mattress yore ndi ho na gitanda kiho no ona ngira kumuria gakuo by the no mukurire gakuo no mugurire nginya gakuo no mugurire muringiti in fact by the way that feel guo no mugurire metha teno taru ithe ndugugite ni gutugurira metha no mugurire metha ni kiragire kurenda kwiricoku na gwe yeah no support na gite nginya gasturu okay kwenda kum support na kio by the way wenza nunu atakuja nayo hiyo siku na nginya muthenya show DJ Sonia magakorwo tugakorwo na DJ Sonia by the way tugakorwo muthenya mwega muno muthenya wa mwanya content creators hari marakorwo magikina rwimbo rwa Ever busy yeah tugakorwo ku muthenya ucio tugakorwo na Castro Media Kuria TV Mumbi TV tugakorwo na Nyenari ya Muranga tugakorwo na Kisho wa Muthoni tugakorwo na mundu itagwo Victoria Waitito Gikaro na Wambui andu content creator ciothe by the way watakuwa huko tugakorwo kwa kigumo koguo moke mone content creators agikuyu magakorwo live mwenda kuona content creators ciothe by the way matakoretwo ni Mumbi haha tugakorwo na kuria kigumo muthenya wa Wednesday na nginya Castro Media ndiguite Castro Media muhia wa maiki na muhia wa maiki by the wote watakuwa pale na Luciana wake othe magakorwo kuria by the kigumo wa muthenya mwega muno by the ni gukarihio kuria no nginya gukarihio okirikario no kono rugano rukarihio kana story no mundu akikuire irio mundu akikuire irio yakwite na ndano gutiga kiru kario by the way tiga kanya mugakarũmanĩrwo gĩtiguo dress code ri no gwĩkĩra weria favorite yaku na andũ itũra na andũ itũra by the way othe tomaga gũtiga gwatĩ na dress code no nginya wĩkĩre atĩ agakĩkĩ hapana Valentine ngone muthenya wa Valentine ri niguo tũngiuga atĩ mekĩre red watu wa red okay ni wadirikania wa gweta Valentine person igongona rĩrĩ twari turike Valentine's Day na ithuĩ tuoĩ igongona rĩrĩa Valentine's Day nĩ ndĩraririkana nginya tukihana pledges wathire tũgĩcenjia igongona by the way igongona rĩrĩa maũndũ matiganĩte rĩ twarorire tũkĩona mathabu mũthenya ũcio wa Valentine andũ aingĩ nĩ magakorwo me cuguri-inĩ amwe nĩ maratwarwo wendo-inĩ ũguo andũ maũndũ mũndũ arĩ na mũthenya ũcio wa Valentine warĩ wa Valentine na bado warĩ mũthenya wa I think warĩ mũthenya warĩ wa kĩ kanitha nĩ kĩgwekagwo kwĩ andũ mahakagwo mũhu kana nĩ kĩkwarĩ warĩ mũthenya wa gũthiũrũka kana Ash Wednesday ndĩrona ũguo rĩu koguo kwarĩ na maũndũ maingĩ mũthenya ũcio wa Valentine koguo nĩkĩo twacenjirie mũthenya wa Valentine tũkiuga tũgamĩka mweri 28 na rĩu nĩ mweri 28 nĩ nginyi tena ndĩrona ta mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Muraya atarĩ Kenya hĩndĩ ĩyo onake ndarĩ kuo by the way ndamenya nĩ nginya angĩendire gũkorwo ho koguo nĩ ndũ maũndũ matiganĩte rĩ twa consider maũndũ tutiganĩte rĩ tũgĩkĩra twekĩria mũthenya ũcio wa 28 na hiyo mũthenya ũcio no to expect investors kũrĩ na andũ ta Adama wa Mobile kũrĩ na Murage wa Modern kwĩna arĩa maugĩte nĩ magoka no mati confirmĩte no maraugire no tũhota gũgakorwo tũgĩũka ĩtarũ kwĩna mũndũ wĩtagwo CEO wa thukuru wĩtagwo Milestone ahota gũgakorwo kuo Murage wa Modern Furniture ahota gũgakorwo kuo na kwĩna andũ rĩngĩ magoka ũguo tura expect no amwe mati confirm ite magi confirm ri yani maga confirm muthenya ucio kwĩrĩngĩ angĩ mahota gũka surprise no kwĩrĩngĩ amwe matigoka arĩ makorwo rĩngĩ matumanĩte eni okay tũkĩherera igongona person ri no nyende kũmenya okay we nĩ mũndũ wa join content reke njuge anga twa joinire hĩndĩ kĩmwe
same time kwajia uhoro wa content nyina kada ukorera iroko acha paxton nda ukorera inde mukoro kwa content iwe ndagwana ni wakorire no ginya tondu ni hendirito ya ndo na wedu oya ndo ni dress ya nda ukorire okay however like good ya kiuria giki no kana wanja content yaku na shakorwo shiri somehow unique no aige aitureke juge tumenyerete guthi events gwika atia na we ni woka wanje na kaundu gaka ga gukorwo ni uraingila live ni urateithania maundu macio by the tumoe andu kana andu aingi moe maundu macio mekagwo ni mundu gwitwo Karango wa Muraya no we ni woka ni wanja kuingira live ni mwaingira live na DJ Sony ni mwatika mwaka nyumba teyo by the gutire mundu gwiciria content creator uri wakinya on that level atinya kuingira live ni ekuhothithirie na nyumba ikarugama hihi what niki kya kuguciririe kile kuguciririe ni gukorwo na ngoro ya gwika ati compassion tumita compassion kuringana mujia witu haria Pastor Ben na kenge gukorwo na ngoro ya compassion by the way taru ni munethia ngaiguira mundu thoka hutio no gika content ukona ati taru ndathi ndathondekera mundu rugano na guku gwei ningi na gukumuranga kana okuria ndathi ndathondeka no kana mundu cio na wamuthondekera rugano ri muira andu maugite kumuteithia ahota gukorwo ringi ora gitu nginya ringi ni ngaragu kana yes no athi wamuthondekera wera andu mai-ini ugathi wikire rugano ru ndeka icio mai-ini rore gukorwo kuone mai macio ni kana gukorwo kuone mai macio riu ukona atiriri ke turute wira uyu wakirie wa kumuteithiriria at least tukaingira live thaigi tukera andu ma support ile mundu ekuhota na ninyira na ngiona andu ni mareka ati Kenya ni mendete guteithia by the way me ngoro yo yakiria kwi ari ti othe no kwi andu mendete guteithia koguo na ningiona ati riu rira ndathi ngamurika thini kikora mundu wina thina fio ri taru na gwika ungika rugano guku ri no mateithika ona ndekira namba hau guo no he thina riu wenda ukoragwo wa hinahi mundu no nginya ateithio hau nige riu thia ngaingira nginya rimwe live na tukageria guteithia mundu tocio taru mundu tocio wa nyumba muthuri tocio ri tumukorie nginya atari kindu gya kuria muthe twathire na Sony twakorire ndari aria thiko ithatu ngarite ndio ria muico anga Friday na twathiete anga Tuesday hau unaona riu mundu tocio ri shuaria no ngithie no kimutigia ro uguo urabidi ugocoka mugo ukaingira hara ibu kera andu ikai ona 1 2 3 uguo unaona yes taru arakena muno maisha makindamenya ni macenjetie odo how ri twanaigua a lot of cases nukurani na cases dikwenda kugweta mundu no nukurani na cases goku online ciati andu ni mathia makahothithia makaga kuneana mbeca aige mundu uria uguteithagio ri ndauma ateithio na no nyende kumenya kana ni uri wekora situation-ini teyo thingi uthiite handu live no andu ni angoro enge paxton twarona mundu nginya gwitwo Karango wa Muraya ni athire ateithania no njira iria kurihwo nayo ri ekurihwo ni andu kumugaruruka no augaga tenda wema ni nda zako we ni uri wekora in that situation ringi ni wathi waingira live no we ngoro-ini yaku ni uwi ni wateithia mundu ucio ringi agoka gukagena negative comments in fact na muthenya ucio wa mbere tugiaka nyumba iyo twina Sony iri twari na challenge twaingira uguo rita ria mbere kuhothithia mbeca mundu muthe twokire tukiuga atiriri he mundu thuri turenda gwakira andu magitu promise makiuga tuko join hands tuguteithania akwere maugire meguteithania na kwere matateithia riu the following day tugiuka ri kuingira live gutwina Sony iri he mundu aturirie atiriri muthe mwathi gutukonera mwena uriku niguo tworirio riu ita emergency mari kwaja tutianini the Sony no aririkana yatianini the nginya ndagika 3 mundu wa ndio ari wakaigana gu comment hau uguo no ari among the first 5 a comment muthe muratokoni mwena uriku niguo twa comment iru hau uguo na ithu tungimukirira uguo tukiona we uga tirathi mukoni turakorera andu mwena uriku turamenya we ura comment uguo tondu ri na ngoro ya guteithania na ndrakena ni uguo tureka tukimwira atiriri we tomuria atiriri we ona wikare haha uguo tugina tutikumu bloku we wikare haha uguo wone nyumba ino tugiaka na turikie na indo turauga uguo ni tukumiaka na turikie tutiri nginya ciringi gutire mundu warutite na igana hindi iyo na nginya nyumba tutiabangite nginya uria ati gutheria hau hari ha gwakwo tuti undu wekitwo no riu tuingirite no na ni ngitekia ndaugite iyo nyumba ni tukwaja mundu ucio akomenti uguo iyo nyumba no tukurikia na tukingangana twina Sony tukingangana tugathie live riu tugire tutigocangithia te mbeca ciothe tuige ati kandu coke tugaka nyumba tukuingira live tugacangithia tuni turia tukuona
tuona hani twakao ni sio foundation tuweka foundation agikorwo ni gwakinya ni mabati tuweka mabati niguo twekire by the way turekire uguo pole pole nginya nyumba ikirika o January nyumba ikamalizika mundu ucio akomentaga uguo ri thaici ndie ndona akomentithia undu ta ucio ateka kiki ona ndiu ni kwathire riu thaici no nyende riu ona niwe waconokire no waconokete by the way nirona atiriri wira wa Ngai ni murute nona yes koguo gutimakanagia ona mundu ni aguka hau gianga ki akona muingira hau uguo live muri mbia we uga ni turaria mbia no tu ithirira kiria tureka hau ri ni ndamenya niki tureka kiria giturehete hau by the way nona yes. Okay, na rĩngĩ wĩra-inĩ ũyũ waku Paxton rĩ to kũhotithia nĩ nyonaga no wĩkaga content ingĩ by the no tucemanagia content nyingĩ we ta content creator rĩ kana rĩngĩ live-inĩ rĩ nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona to gũkua ngoro to gũcenjia wĩra tondũ ũyũ no wĩra to ũrĩa ũngĩtiga nĩ andũ magaga kũmenya niĩ ndakora by the way ndakua ngoro na ndikuaga ngoro na ndiri ndekinya handũ atĩ ngauga atĩrĩrĩ ngana ngũcenjia wĩra hapana ndiri ndakinya nginya atĩ ngauga reke gikwire nona undu wi raini ni juga atiri taru nie ri rege demo ini itiguo igiuka kweria te gwika content na demo ini ri stingitwarana taru thaici ni aragigeria kuina ndingihotana na kuina riu ni juga atiri we thira raini ri yaku taru ni juga wega muno tondu riu haria raini ngereire niyo ndendaga na turajuga ndenda gutuika mutangathi ndenda Ngai andeithie nduike mutangathi wa TV kana wa radio na thaici ningenaga ndiaciragia ati ngakoragwo ndi mutangathi wa guku YouTube kana guku online koguo riu thaici gukimemereki guku ri ni njugaga ni njokagiria Ngai ngatho tondu kiria ndendaga gutuika thaici no njuge ndi raini-ini iyo na tondu ndendaga gwatuika mumemerekia ri ndiko guku online kimemerekia na no ndirathang'ang'ana na ndingikua ngoro by the way gure ko he mundu taku angikorwo ndiakuire ngoro hindi itari hakwa tariu thaici ri YouTube ni ndihaga itiguo aikorwo ndiakuire ngoro ri itari hakwa ni YouTube ri ndiaheagwo nginya ciringi na ndiakuire ngoro ri thaici niguo gukate ngue ngoro thaici riu ni randehe kanyamũ kanini ati niguo gucoka ngue ngoro I cannot ni nditume biũ ndute wĩra ũrĩa Ngai andũmĩte ndute na nĩ wĩra ũcio wake wa kurehera andu mohoro na twacemania na mundu ina gathina ri tunasaidia mahali tutaweza eni nditiguo eni. Okay, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ wĩra ũyũ witũ by the way nĩ mũritũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ hena mũndũ thire wandĩka ũru wa Reverend Ben kana andĩka ũru wa Karango wa Muraya nĩ ũkoraga tũrarumanĩrio ithuothe hamwe na nĩ tũraiguire nginya mũndũ Bazu our bishop onake nĩ ararakarĩtio nĩ ithuĩ na ti ithuothe onawe Paxton nĩ ũĩ ti ithuothe tondu natoka no mathi channel-inĩ citũ rĩ amwe itũ tuti-uploadaga maũndũ ma personal life kana family hihi we rĩ ũngĩenda kwĩra content creators rĩngĩ mũndũ uthiaga haria akandika ũru wa Karango wa Muraya kana Reverend Ben ũru no nyende kumenya we ũrĩa ũngĩmwĩra na macokio maku hihi kwĩ Reverend Ben rĩ kana mũndũ gwĩtwo Karango tondũ na Karango nĩ aragĩkorirwo akĩaria na tha mũno mũthenya wa ira macokio maku mangĩkorwo marĩ marĩkũ ni ũndũ ũrĩa ingĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ agĩthondeka content to content tarĩu he content ũngĩthondeka ũgakora nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrathũkĩria rĩtwa tarĩu niĩ rĩ niĩ kwaria ona he andũ mahũragĩra thimũ haha makanjĩra Paxton uko tuthondekere content fulani no mũndũ ũcio arenda ndĩhe ona ekunjĩra mbia nyingĩ niguo thũkĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩtwa no ndiendete ũguo tondũ ndiendaga niĩ kũhũrithania andũ reke njĩke content ĩrateithia andũ ĩrabundithia andũ maũndũ na mũndũ wĩ hau ũguo mũndũ ĩkaga content njũru kana agathiĩ akoya kĩndũ nĩ wega gũkinyagĩra ndeto tarĩu kana mũndũ nĩ oya mbica ya mũndũ nĩ ekĩra gũkũ online atĩ mũndũ anga nĩ eka atĩ anga nĩ matigana nao anga mũtumia wake anga nĩ aria kĩ nĩwona ii koguo nĩkĩo nĩ njugaga atĩrĩrĩ we thiĩ thondeke content ĩgũteithia mũndũ tiga kũhũrithia ni andũ arĩa angĩ tarĩu niĩ ũngĩrora gũkũ niĩ ũngĩrora akaunti yakwa ndiĩkĩraga managi mũno atĩ nĩ kwĩrirwo ngakĩ thiaga kĩrĩa njĩkaga rĩ thiaga ground-inĩ menya ũndũ ũcio ũrarerio ũndũ ũcio nĩ wama nĩwona atĩ anga nĩ ndaigua anga nĩ kũrathiĩ atĩ anga kĩ niĩ thiaga ground-inĩ ngeka research ngarehera andũ ũhoro gĩtaũ ũrĩa kũrerwo na ũrĩa kũrĩ kũringana niĩ ndĩ hau ngeiguĩra nginya na matũ makwa no ti atĩ ngathikĩrĩria gũkũ nenda-inĩ ngoka gũkũ nenda-inĩ andũ mandĩkaga maũndũ different gũkũ mũndũ egũka uge atĩ anga Muite TV nĩ aingĩtio nĩ Paxton TV na niĩ ngoera ngekĩra nona ii no ndinamba gwĩka uchunguzi ndũkĩwethe mũmbi-inĩ haha ũmũrie mũmbi-inĩ maũkoratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mwĩna Paxton TV nĩma
na ni make mubia ko hewoni wake we ukokoye kirogoro andu maka understand wega na matuonire tukiruta wira handu ta tuonire tukiruta wira iri koguo ri ni andu makarehaga content irateithia andu na content itahurithania andu yes iyo ni message kuri content creators. Wow. Na person nake guri rugo ndungi ukoretwo ugithii muno na undu ucio ndika ni gwitikira ndi wariri no reke ngurie hakoretwo na story cia mundu gwitwo Muite wa wairimu niguo na we niwe tui the source ya mundu gwitwo Muite we niwe ni akorenga live ya abomirenge niguo ado Facebook ni gutogereria Ade? Aya. Ndire na kali story cia Muite no mso. Okay, person when we tukuina the source ya Muite wa wairimu na ni ukoretwo ni maundu marake tumariririe tondu ni maundu maikihurite guku nenda-ini muno na hari maundu Muite araikorwo akirwo ekire ni turonire mundu gwitwo DJ Soni mena mundu gwitwo Castro Media ni magikorwo magithi na makigeria gukinyira uhoro ucio na kurahirikana mahinda maya Muite na ikorwo agitwarwo thiini na we woni waku ri riria waiguire undu ucio ri ukimenyaga niwe woire Muite ukimuingiria live agikorwo agiteithika ni tuona nginya Muite ni akirwo we hihi waiguire atia kana woereirio undu ucio atia Muite ni ndona ni akirwo ri ni ndaiguire ndakena muno by the way na riu ni uracoka gutuika kwina maundu mataroka taru ni ndamuteithie by the way ndiwe ndamuteithie wiga tuthethani na andu ame online na one ndekite rugano rwake ni ndamwire story na video ko githie muno mundu ekaine ta ndagenya yo kagiteithĩrĩria karango wa muraya JCM yothe othe magioka magi support koguo no njuge ni mekire wega muno anga macokeria ngatho muno na nginya Muite nani ndakenie muno ni gwateithĩkire no riu ndiwe kuga atia tondu kuracokire korwo umira undu ungi kuratuika atia uguo akorwo kiuga ati niguo kuratuika no riu horo ucio tutingĩwĩkĩra mũkonde tuge ni makana tima riu turaugire reke tukire uguo ta riu ni hakwa njugite ngire uguo tweterere tuigue uria renge igotirika nikauga niguo tukimenya ndeto ya uria kihana ni toru Muite ni ndimwe ha gwakinya ni kuina ona twaine gwa nyimbo-ini ndimwe ni muini ni mundu yes o hau uguo ndimwe undu ungi na andu matige gutua cira tu na andu matige gutua cira by the way andu matige gutua cira andu meterere igoti riu uria rekauga na igwe tukimenyere o hau tondu for now tutiui na tutiari ho nona ke tweterere igoti uria rekauga ndukwenda turike undu-ini ucio muno tondu ningiongerera kaundu ndigora turike ona twarika ri tutigũkorwo na solution na ni ngacokia ngatho muno person ni megwitikira kuhe interview kana guka guku kwa Mumbis TV na riu tukiherera maundu macio mothe ri reke tumenye person ri beside ya gukorwo ari content creator ri ni ati undu ungi ekaga Paxton TV gutire undu ungi ekaga akorwo guku Tuzi ndokia gagika ko nende nicio kinyanire kimurehera mohoro no ni mogoro ngika guku by the way in fact nothing else ti ori gwika horo wa marketing na kiri ndutaga wira wa ni wira uria ndutaga hau gabere ndatigire ndambiriria wira wa kiri ndambia guku online ni wira uri kundu twire tumenye ndutaga wira wa kwendia sim cards Rege sim cards ya Airtel kuheana free. Unaona? Haya, wathia ukiendanaga line free. Register karibia customer upate line ya Airtel free of charge. Kisha tunakuza watu 50 MB of data. Ni wakurehaga. Ni wandeaga by the way. Nilikuwa napata a lot of money. Utukana huthia wira wa mundu arakuheana inyo gociko cibia muno. Wow, no wira tondiogi twandona andu ucio by the magithara muno. Ni ona wathara mundu ri ndu thokuma juga ati bata no gwituma bethi ndambiri gwituma tene muno. Tiende ndambi gwituma ate guko online ni wira wega wakwa ni ndambia wira ndambia kuruta kawira. Nditumaga yani ngerutaniria gathithiete na mbere kugiginyana. Aikon hindi twakinya ni ihinda ria gucindana kuria ni gucindana kuria nginya gacinda twakinya ni ku promote biashara ya mundu ni ku promote all to my best no na
Gwakinya nĩ kũruta ko nĩ wĩra ũcio ũngĩ wothe na nĩkĩo ona rĩu gwakinya nĩ content rĩ bado no nginya yani gwĩtũma na wokire Nairobi rĩ Paxton? Ndokire Nairobi was it 2017. 2017. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra wa Airtel? Ndaruta wĩra wa Airtel mpaka 20. Wewe mũndũ ũgereire mathĩna by the way? No tagereire mathĩna. Nĩnjapitia macida. Nĩ wahĩtũkire maũndũ. Nĩ ona ndĩ athega ndahĩtũkire maũndũ. Wega biũ niĩ hĩtũkire maũndũ mũno by the way gũkũ Nairobi. Nimepitia challenges yani. Na nĩ woka gũ introduce kwa wĩra wa content? Athe? Nĩ woka gũ introduce. Niĩ wĩra wa content rĩ ndambĩte gũthaka mĩthako ya ngerekano. Ndambĩte gũthaka mĩthako ya ngerekano na ndambia mĩthako ya ngerekano rĩ nĩguo ndacokire rĩu ngĩoka ngĩambia kĩrĩa ngĩona ngapatia kĩrĩa gĩakwa rĩ calling yakwa ndĩ mĩthako ya ngerekano ĩ calling yakwa ĩ kĩrĩa-inĩ ũtangathi-inĩ. Na mũndũ hiyo ũngĩkorwo akĩenja rĩngĩ ũtangathi no wĩre mũndũ anjie ũtangathi by the way? Ndingĩra mũndũ ambie ũtangathi. Ingĩra mũndũ ambie kĩrĩa ena passionate nakĩo. Na Paxton nĩ ũrĩ mũndũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ kana no gũtangatha no harĩ andũ aingĩ mũno meroragĩra Paxton TV na no akorwo rĩngĩ ona mũndũ mũndũ eho eho tondũ ndĩna mũndũ wĩtagwo mũciari nawe rĩ kana nĩkĩ ndĩrona kana mũndũ eho ndĩroria mũndũ okay nĩ tuonaga mũndũ wĩtwo Mũhĩa na Luciana we wĩna mũndũ gwĩ Paxton na gwĩ sister yake ndagwo Damaris. Paxton mũndũ atĩa hena mũndũ ũkũrugagĩra kana akahũra nguo? Wĩna mũndũ ũndugagĩra ingĩthire kika hoteli-inĩ gũkora andũ bado ndihikanĩtie anyway. Ndũhikanĩtie? I'm still underage. Yeah, you're still underage? I'm less than 18, under 18. Under 18. Koguo mathi na mbere na gũka DM? Mathi na mbere gũka mathi na mbere na gũka DM? Mathi na mbere gũka DM by the way. You never know. You never know. Mathi na mbere gũkia proposal. No akigwa mwĩroreri witũ thiĩ harĩa DM ya Paxton angĩkorwo we nĩ ũretha ndũretha ingĩkorwo ndiragetha atĩa nĩ ũretha no nginya nyambe njethe airĩtu mũtikĩhanaine mũndũ tũrahotana nake na mĩathiko ici mũrenda mbeca no nginya twambe nginya twethe mbia kakwenda mbeca rĩ ũru mũrakĩenda mbeca mũno mbeca kakwenda Paxton arĩ kwenda mbeca rĩ mũrenda kũruta wĩra mũrenda gũikara nyũmba mũreherwo rĩu wenda mũndũ rĩ ndũmwende ũrĩa ahana we no kono rĩu njitha mũndũ kĩgũta aca no menya kũrĩ andũ metetĩkĩtie gũtinda gĩkĩruta harĩ andũ by the makorwo metĩkĩtie atĩrĩrĩ the husband should provide no by the ũguo nĩguo kwarĩ tene by the reke twarĩrĩrie ũhoro ũguo nĩguo kwarĩ tene it is my choice gũkorwo mbeca ciakwa tũkĩhũthĩra nawe rĩu ndona ta nĩ ndaruta wĩra it is my choice kana nĩ ngũhũthĩra na mũndũ ũrĩa ndĩ nake nĩ wethe mbeca ciaku ũke nacio metha-inĩ na nĩ njũke na ciakwa metha-inĩ ũrokire gũcenjia thaa ici by the way reke ngĩkwĩre nĩwona thaa ici wenda kĩhiko kĩrũgamĩre kĩndĩmatare andũ arĩa matahikanĩtie no korwo ndihikanĩtie kĩndĩmatare wenda kĩhiko gĩaku kĩrũgame wega ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo na nĩ njũke na kĩrĩa ndĩ nakĩo ta rĩu kwaria marĩ nona we angĩkorwo we woka na tũbeca twaku rĩ uge atĩrĩ tũbeca twakwa rĩ niĩ nĩ ndĩrĩhaga tokeni na nĩ ndĩgũraga irio nona na nĩ mau mangĩ ndĩgwĩka no rĩu kwĩ angĩ metagĩra atĩ ciake no cia gũthondeka njuĩrĩ tũgathiĩ gwĩkĩra njuĩrĩ ta ĩno ya 5,000 ĩno wĩkĩrĩte mũtwe nona gũikara smart for you ũkĩenda gũikara smart for you ũgathiĩ nyũmba ũgakorwo nĩ athondekire gacuĩrĩ nĩ agũrire tũmĩka rĩu mbeca ciothe mũirĩtu githĩ tu wa gwĩthondeka wa gwĩthondeka karĩ thoko rathiĩ nĩkĩ weka nĩ wa gwĩthondeka rĩ nĩ thondeke ona agĩũka nĩ mũigua oke na kĩndũ gĩake tũteithanie by the way tũgateithania at least ona korwo ndegũrũgamĩra kila kĩndũ rĩ tũragĩrĩria gũteithania hanini ĩni ta rĩu rora thaa ici ta thiĩ ũrore thaa ici andũ arĩa ihiko ciao cirũgamĩte wega nĩ andũ arĩa marateithania ĩni andũ arĩa marateithania ihiko ciao cithiĩte wega biũ by the way no korwo mũndũ ũngĩ it's one thing airĩtu by the way thikũ ici mũndũ agetũma to her best nĩguo by the way mũndũ etũme to her level best tondũ wa gwĩtũma wanaume athuri tũtirenda andũ kĩrĩa
ando agutegemea kupe kila kitu ati ni kupe turendera mundu urenda uretuma uroka na kindu giake akuria atiri paxton ndena ici ndina ngirici igiri ngirici igiri cigiguteithia atia nona kitu kama hiyo tugateithania uguo yes. Okay, tuanona kegure kiri kia mwisho tukirikiria. Tuanona atangathi ingi muno makihikia atangathi wenzao. We no hikie mutangathi? Ni wega muno hikia mutangathi. No hikie we muhikani we muhiku. Awe mundu? Are you editing? Oh, ni ndikire na bahati. Ni gwetha mutangathi. Ari na rutagi ikaro haria. Ikaro na nyarari. Ndiganto ukibatana na gikaro. Anyway, I don't know how to by the time more on a morality way on the Mokota, tell you on a Mohiana Luciana. It's a very good example. Marita way Marita way my content and Marahotana. Ona. Any the best. Munaperekana mnaezana. Okay, go to leo hiki kura kwa JCM. Itagita mweta leo hiki. Yonogona amafefe-ini. Asha twetire jere kwa JCM. We ndure mushirika wa JCM. Nokore mushirika wa JCM le uhiki ndiragitanira itakinye itarirona mundu. Wakiona mundu ndwage twetire uhiki. No nginya kama update na ndemwire. Wow. Eni. Okay, person. Ni ndacokia ngatho muno niwe gwitikira guka na no nyende uheane namba ya thimu na umacokere muthenya wa igongona na direction ndo makamenya atia. Direction ni kuria kigumo mundu no ahurire namba yakwa ya thimu kuria kigumo kundu gitagwo kiria ngoro ikarega ni the day after tomorrow yani ni Wednesday ni ndo aringi we urerorera video no rigi kwe muthe Tuesday ni rucio Wednesday koguo no uke na no hure thimu namba yakwa ya thimu ni 0754 471 897 na ungikorwo no wende kumenya ritwa riakwa wega uria riukaga no uhuthire namba ya Safaricom muthi haria M-Pesa send money ni ukuona ritwa riakwa 0793 866 999 0793 866 999 nie na besha tukorwo twendanite uru muno tuthingiti twamenana tuthikimenana na besha no kioragite mawito 0793 866 999 ikia kindu hau uguo mundu mekorwo magirite. Wow, na kundu guthe ni Paxton YouTube ni Paxton TV, TikTok na Facebook ni Paxton Shegegunya. Wothe ni Paxton Shegegunya kana Paxton TV. Na Paxton wiriragirie by the gukinya ready ni cia main kana TV ni. Gukinya kana kuruta kuruta wira. Kwira itakuwa. Yes ni ndiriragiria ndire gukorwo ready no kiria hoyaga thaici muno ndahoya Ngai ateithie channel yakwa ikore makiria. Yes, niguo nani ngoro na nyamo yakwa. Maundu macenjetie nowadays. Tiku cia me online ni me YouTube Ngai agiteithie na yakwa nyite piu thi. Niko ni aratongoria ri. Niguo ni nyite no ikunyita piu by the way. Ndera citwaranagio na mubi. Igatongoria igoko mubi igoko uguo ni. Ki. No na we. Sigekate ndukaugia ati ndiki nona thici wetu moguo ndikuonaga haha ndikuona ndithia kura tu kuona we mumbi haya mumbi steve waguo araga kuigua mbere na ningang'ang'ana ngakuhituka uguo tukimere ma subscribe kwa Mumbi TV mo subscribe kwa Mumbi TV hutia gakegirika subscription hau uguo na ka notification hau uguo niguo karihagirwo kindu kine ta notification yes kana ugithii haria thini wa YouTube ya Paxton TV subscribe mitigwa subscribe Paxton TV. Eni. Wega fio. Wow, na ni ndacokia ngatho na gwicira hau niho tukirekiria interview itu. Na ndacokia ngatho muno. And you are very smart. Thank you so much. Niguo. Tukona na muthenya wa igongona ri. Muthenya wa igongona ni ugoka. Ngai goka tene muno. No nginye by the go bangagira ite. Na hena mundu wandikite. Ate mundu eto nginye go bangagira andu ite ngihuraga. Wakinya tene by the way. Gwa hura ite. Yeah. Eni. Ngakinya tene. Eni. Na mwiroreri witu tucemanie muthenya wa Wednesday kuria igongona ria kuhingura nyumba na maundu mothe nitugakorwo tugiku update kwa Paxton na oho kwa Mumbi TV na ngagicokia ngatho muno ni kunyitanira na ithui na ndi kuongerera undu ungi githi ndu amera ma subscribe koguo reke ndige kuongerera ndimere ni njitagwo Mumbi wa Cira na nginya hindi wengi utuko mwega kana kabisa anytime uko makiona video ino ni thank you muno kabisa Mumbi TV. Thank you very much. Asante sana.
Ndino ya thauti.